Ũkĩa nĩ ũndũ ũtũmaga kaingĩ mũndũ hihi ecũranie na atangĩke ngoro, no angĩona andũ a kũmũteithia aume thĩna-inĩ ũrĩa naguo, na ningĩ maithori ma kĩeha magarũrũke na matuĩke ma gĩkeno, no ndũhiũ akoragwo nayo. Itũũra rĩa Theta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, tũrakora Grace Wangari, mũtumia wa ciana 5 mũhinyĩrĩrĩku, ona ningĩ kũrĩa aikaraga nĩ kũndũ maitho matangĩrirĩria kuona, no ĩndĩ we nĩkuo maitho make mahũnagĩra na nokuo aikaraga na bamĩrĩ yake. Mũthuriwe nĩ akoretwo aringĩtwo nĩ rabuta iria cienjaga mahiga na agakorwo mwena ũmwe wake ndonaga, na rĩrĩa manyitirwo nĩ thĩna ũcio nĩ makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩte. Tuliona tushikane kama mayouth wa huku, tushikane kwa sababu ni sisi tulipata kazi. Tunashukuru Mungu juu ya kupata hiyo kazi. Kuna watu wengine wa kupata hii kazi mtaani, imesaidia watu wengi. Turerutĩire ta wana youth wa Theta, tũrona nĩ wega tũke tũteithĩrĩrie mũciĩ ũyũ. Mbica ya mbere ĩrĩa ĩratũtũnga nĩ kĩoro kĩa maratathi, bafu ya maratathi, nyũmba ĩkirie kũmomoka, na waingĩra thĩiniĩ kũrĩa etaga toro nakuo gũtikaire wega, na ũthiũ wake ũgakuonia nĩ ma mũtumia ũyũ ena mĩtangĩko ya ngoro. Haha agaitĩka gũtũhe rũgano rwa mũtũrĩre wake. Mũthuri wakwa nagĩire na ũhoro wake wa kũũthwo nĩ baruti mwena wa Kware na akĩgĩa na akĩgũthwo maitho. Nĩ akomire Kenyatta kwa mĩeri 2, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ agĩire na thĩna wa maitho na mwena ũmwe ũkĩhana ta wainamana. Koguo nĩ ndĩrahoya ũteithio wothe ũrĩa tũngĩhota, mũngĩnyitĩrĩra hote gũgĩthiĩ na mbere. No rĩu maithori ma kĩeha maya kuma ngoro-inĩ ya Wangari kuona andũ merutĩire na kuona mĩtangĩko yake makĩambĩrĩria kwenja mũthingi wa kũmwakĩra nyũmba ĩngĩ na arĩ meciria make mahurũke. Ndauga ona niĩ nyitane na andũ arĩa angĩ, na nĩkĩo ndaruta rori ĩmwe ya mahiga, mũciĩ ũrũgame na ũcoke na ũcokie riri waguo, na twĩ hamwe nginya gũthiĩ na mbere. Ngĩhetũka haha nĩ ndatuĩkire concerned ndona ũrĩa kĩoro kĩhana. Nĩ ndahotire kwĩra supervisors maigana ũna na tũkĩmobilize andũ a tũrutaga wĩra nao na andũ a itũũra, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakinyanĩra. Ngenereire na ngaiga Ngai harĩa aruta andũ acio, Ngai amarathime mũno. Ũmwe wa arĩa mamũteithĩtie nĩ abithaa wa borithi mwena ũyũ ũrĩa ũnyitanĩire nao, na thengia ya gũkorwo maabithaa borithi rĩmwe na rĩmwe andũ maya gũkorwo mationaga ciĩko njega ciao. Mũthenya ũmũthĩ ndahĩtũkĩra haha ndakora andũ mena curi, ndakora andũ aingĩ, ndamoria nĩ wĩra ũrĩkũ mararuta, manjĩra hena mũndũ marateithĩrĩria kwenjera kĩoro, hena nyũmba ĩramomoka, na ndakĩruta o kanyamũ karĩa nyuma nako, ndahota kuona thimiti kiasi ndarehe na kanyamũ mangĩrũma. Thigari ti mũndũ wa gũteng'era andũ ahũre, aca, nĩ mũthigari akorwo akĩrora mahĩtia. Rĩu andũ a wendi mwega nĩ morĩtio mamahũre njeki o kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo nĩguo nyũmba ĩno ĩrakwo ĩrĩkĩrĩre. Tũrahoya mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo arĩ wa wendi mwega ũngĩhota gũteithĩrĩria onake oke nĩgetha tũteithĩrĩrie. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.